Thaa ici rĩ, ndaigua aciari makĩ ũhoro wa uniform ũrĩa iragĩa goro. Na uniform itirĩ ciagĩa raithi. Ĩ, aciari nĩ marateta, ona nĩ nguona ngathĩti ngũthomaga, I think it was a Daily Nation. Na kwanja megũcomplainaga rĩrĩ, kũrĩa nginya rĩu maracibocwo gũcigũra thukuru rĩ, the schools are overpricing. Ĩ, aciari mena iteta rĩa uniform kũgĩa goro mũno na gũcenjio mũno. Ũkaigua rĩu kũracenjio puroba, kũracenjio anga kĩ, and the colors as well. Kwanja aciari marauga ũhoro wa mwana atĩ tondũ nĩ athiĩ junior secondary ne within the same institution, ũkona uniform the ngũrani rĩ is costing them for nothing. Nĩ twacigũrire. Ithuĩ nĩ twagũrire. Aciari marauga kĩũndũ kĩu kĩninwo. Rĩu uniform iroka ya junior secondary, primary ũragũra maita maya merĩ. Ĩ tondũ junior secondary ĩkĩrĩ o compound ĩmwe. Marauga hatirĩ bata wa gũkorwo na uniform maita merĩ ngũrani na mwana arĩ o the same institution. It is true. Amwana citirakorwo ithirĩte. Ĩni. Ningĩ akiuma hau acenjia gũthiĩ grade 10, uniform ĩngĩ. Uniform mpya. Sasa hiyo ni shule nyingine. Yes. Nĩ makirorerwo hau, tũrorerwo twĩ ta aciari, please. Yes. Rĩu nĩ iteta rĩa aciari. No rĩu ithuĩ tũrĩ anini rĩ, uniform nacio itiagũragwo as much as they are bought today. Ĩhĩ ĩ uniform rĩ, ndwagũragĩrwo atĩ uniform frequently. Ũmenye mbere ndaya uniform tene rĩ, ngora yarĩ matamata. Ta rĩu rũnyatha rwa tene rĩ, tiruo rwa rĩu. Acio nĩ matirio ya inyatha nĩ ta yathirire. Aca, matirio iria ciĩkuo mũthĩ ti iria ciarĩ kuo tene. He kĩnyatha kĩahana kĩandarũa gĩa kahũa. Na nĩkĩo waringagwo ĩkagamba pa. Yes, na nĩ kĩarĩ mondo mũmĩrĩru mũno tondũ nĩ gĩakuaga gĩtheri mbakũri, gĩtheri kĩũmithie wega rĩ. Nĩ wona kĩhĩĩ kĩrathiĩ gĩgĩcnakaga. Kĩharo gĩthaka mũbira. Snacking. Aikia thanda igĩrĩ kanua. Yes. Ĩ ũrathaka na kinyatha gĩaikagio ikondo na nĩ rĩa Gĩkũyũ, ti haci. Na ũmenye tũtiakĩgũragĩrwo atĩ nguo fitting. Wagũragĩrwo nguo nene nĩgetha ũthiathiange nayo. Ĩ nĩ aroragwo mileage. It was very futuristic. Waragĩrwo wagũrĩrwo wanu rĩ, ũkamenya nĩ gĩgũkinyie kĩndũ 3. Tondũ hau nĩho mwana araihũkagĩra. Rĩu ũcenjerio 4. Ũgĩthiĩ bo ũcenjerio. Nayo nao ũtindĩke nayo mĩaka ĩrĩ ĩtatũ. Na nĩ wona tũmwana tũmwe tũhĩĩ, kanyatha gake rĩ, nĩ araihũkie no mbia icio ironeka arathe na ka hot pan to gakuĩhire tene. Mwana nĩ araihire no rĩu gũtirĩ kuoneka mbeca cia kũmũgũrĩra uniform ĩngĩ. Rĩu nginya itũra nĩ rĩekĩraga mũciari obligate, he nawe gũrĩra Kariũki kĩnyatha ĩno ĩkĩana ya thĩinĩ. Arute kang'ũ gake nako. Nĩwona mĩthirimo ũrĩa mĩtariĩ raihire. Nĩyo hunyũkĩte. Wakĩgũragĩrwo uniform, it was rare. Acio andũ aingĩ rĩ, primary school matiagũrĩirwo uniform maita maya. Mathiĩte mũno merĩ. Wĩ rwa primary na wĩ haha mid upper. Na ti ũcokio riko nĩ kũrorwo kĩrĩa gĩthiu mũno. Ti full makeover. Hapana. Aca, aca, aca. No, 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 no. Nĩ wonwo kinya na burana rwĩ nĩ twarĩaga nĩ ũndũ wa malnutrition. Na ningĩ infrastructure cia ndethi iria twatũmagĩra rĩ, nacio itiarĩ very friendly. They were not. Nĩ yagũkunyagĩra burana ĩkambũka. The finishing ciahũragwo randa, rĩu nĩ yambũkaga. No naguo kwana oro ũguo rĩ, tondũ gwakĩrĩ o wagi wa cekeri rĩ, nĩ wakoraga harĩ o tũmĩciĩ we, either they have external donors who are kind to them and their cause. Rĩu nĩ wakoraga he andũ maragũrĩrwo uniform almost every year. Oh, the parents were not badly off. Yes, they have some monetary, They had the power of the pocket. Might. Yes. Rĩu nĩ wakora harĩ arĩa magũragĩrwo kĩ uniform iyo mwaka. Yes. I know it was a heinous crime gũthiĩ polling station school na uniform njerũ ĩtarĩ nyandĩke rĩtwa. Are you mad? That is actually inviting even people who are not thieves. You are recruiting them. Ũkaithie nguo njerũ. Yes, na ndiũĩ ka thĩnanga nĩ mũru mũno, no batie watua gũka ũkaharaganio njĩra mũgwanja, tondũ wakoraga We rĩ, nĩ waiya burana. Deliberately. Njerũ chwa. Yes. Ũkaiya. Ũkaiya maki mũhĩwi. Yes. Na ndũkũiya ũharũkie. Aikia bagi. Wakinya mũciĩ rĩ, mũciari nake akamĩconsider answered Prayer. Criminal. So you work in cahoots to do the wash wash, tondũ mũciari nama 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 nĩ aramenya biũ ndarĩ na mũbango wa gũkũgũrĩra burana. Wamba ũkorio atĩrĩrĩ, woire yaũ? Ũguo niĩ ndiũĩ anga nĩ ya gwaka rugo. Aya. Cio nĩ itoka. Irio hau nyũkwa agũthondekera script ya coming soon. The coming soon. Teaser ya gũthiĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mamu araugire nĩ akangũrĩra burana athiĩ thoko. Gakĩra. So that you cannot wow and raise alarm. Suspicion. Ũkaheo script ya rĩu coming soon to a cinema near you. Ana mamu nĩ augire nĩ akangũrĩra burana February. Athiĩ kĩrĩa Nyahururu. Kwanja angĩkorwo mwarimũ nĩ akuonete na ngoni burana ĩyo ndũkanoke nayo Januari. Ũgacoka ũgoka na burana yaku ĩrĩa ndembũka. Mwarimũ waku nĩ ndakũrie ndũgoke na burana ĩyo. Mamu alisema ataninunulia akienda Atakununulia lini? February. We nĩ ũramenya wega the consignment is home. You are just buying time. Kwakandĩka rĩtwa rĩaku. Gidirafu. On stolen property. Yes, they even put your clan name there. Shameless. Gidirafu Muhari. Andĩkwo haha ngingo-inĩ. Masi wa rwĩnu makarona they observe. Makamenya rĩu ũkamba ũkaripoti atĩrĩrĩ, the coast is clear, tondũ mũndũ ũrĩa ũraire burana rĩ, nĩ ta agũrĩirwo ĩngĩ. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ ũhorete. Yes. Then on the February when it reaches, you bounce. You drop it like it's hot. You debut. Your arrival is the event. Wĩkĩte burana yene. Acquired resources. Even the person you stole from admires you. Woe unto them. Yes, they are clueless that they are the source. Ona probably rĩu nĩ mariganĩirwo nĩ mairwo burana njerũ. Ona kũu matirakĩgũrĩirwo ĩngĩ. And just like that, indo igacoka system-inĩ. Zimeoshwa. Yes, hiyo ni wash wash ya early days. Wokaga na mbagi ũkĩrwo mĩige na hau. Ige na thĩinĩ. Wambe ũthiage na konia ka ndabu ka CN. Kana bataraitha ya KTDA. No ũgokoria atĩ no marorĩrĩria no kũratangathwo, because honestly speaking, nyũkwa na thoguo probably onagwo mbotera erĩga mũciĩ mwaka mũthiru gũtirĩ mbeca. Na gũtirĩ na mwĩhoko wa mbeca kuoneka anytime soon. Yes. Na andũ acio ũngĩthiĩ kwao mbarĩ mere magũrĩre mwana kĩrĩa bagi nĩ megũkwarĩria ũru. Ũkamenya nĩ Ngai ũragayania kĩ indo. Mũciari ũcio akona mana From heaven. Atai mere atĩrĩrĩ, nĩ ũgathiĩ Nairobi kwa tata wanyu wa satellite. Nawe ũgathiĩ na script ũkauga nĩ ngathiĩ Nairobi gwa tata wa satellite na ngũrĩre bagi gataimwo gĩtĩrwo nĩ ũcio tondũ nĩ araripurĩcĩirwo ona nĩ ngagũrĩrwo teyo. No matirĩ nĩ kũmaharĩria No, you ũramaharĩria. are very aware the decoy is at home. Ũkamĩcuria ciande-inĩ with pride na ũke ũciarĩirwo kĩrathi. Ĩĩ. Mwarimũ aya ũkũhũra tondũ nĩona wĩna mbagi nje Njerũ. Kwĩra can you clap for urban? Finally nĩ waiga gakonia thĩ. Yes, na ũkahĩtũka mũndũ ũrĩa ũraiyire tota mu. Ah. No Ngai nĩ ũhagĩra andũ economic crimes Ĩĩ. cia mũthemba ũcio, petty economic Petty, crimes. ĩĩ. It's good to clarify. Petty. It's Petty. petty. Ĩĩ. It's good to add that adjective. Ĩĩ. Ĩĩ. Not mega. Ĩĩ, petty. Ĩĩ. Yes. Nĩ thaa 10 na No rĩmwe nĩ katibukaga. Ĩ wakwa he nginini no ĩtarakabithania script. Ĩ, kana rĩrĩ, kana wakwa nake rĩ araire ngia mwenzake inkwaya rĩ karaiha. No, we are from the struggle. Nĩ thaa 10 na 46.